Muturire mwega na ugima mwega wa mwiri ukoragwo ari ihoya na wendi wa mundu oro wothe, no riria murimu waingira mwiri ukoragwo ari undu murito na makiria riria ngarama ya urigitani yathii iguru makiria. Mieri 6 thutha wa guciarwo, Lona Nyambura, muiritu wa ukuru wa miaka 18 kuuma itura ria Thiri na Nakuru, acokire kumenyeka ndari mukiha wa kuruta mai hakiri-ini, undu uria wafataranagia athinjwo oro na ihenya niguo guthaitira muturire wake, na uu niguo thabari ndaya ya kurigitwo yambiriirie. Between mieri ta 10 tuge mwaka aiketwo surgery 10 cia kuruta shunt agikiragwo na ningi riu brain yake igikorwo ina trauma, riu agikorwo ni ta mundu ina koma. Thutha wa kurigitwo na ugima wake wa mwiri ukihana ta wacokereria, nyina Susan Mobi ni aratariria uria thina uyu wacokire gucoka ringi o riria mwari atanyitwo gwika kigeranio gia KCPE mwaka muhituku. Tondu o arikia kigeranio kiu muthenya wa Wednesday ya 19th, the following week ni twathiite twari thibitari igikorwo ni series ya surgeries. Riu akimiss form 1 ya last year na ni amiss nyingi form 1 ino. Thabari cia o muthenya agicariria mwari kihonia ciacungiriirie kubutwo wira kuria arutaga, nditi ya ureri wa ciana ciake 3 ikihiriria kuma muthenya ucio. Munene wakwa ni andihite mieri 5 itari wira na riu ri arandiha na ni aranidi services ciakwa na ndirikuo, koguo ikibidi tu andugamie na ndari thibitari. Family no ikoretwo ikihoka andu a wendi mwega oro undu umwe na gukorwo magicangithia mbeca mahinda kwa mahinda, no riu nditi nene iria magumeire ni thiri wa thibitari wa muigana wa ciringi 500 na no marabatara dawa cia o muthenya. Muthenya umwe ni arahuthira dawa cia ciringi 400 dawa peke yake, na riu hagakorwo he haritu tondu riu ndire wira, na rimwe arata ni uhurire hakuhi othe thimu ukarigo riu no wita umwire muthi ndiri na dawa. Ihoya ria family no kuri andu a wendi mwega ni kumateithiriria uria mangihota kuriha ngarama ino ya thibitari kuhitukira paybill number 48873 account name wikire ritwa riaku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.